nĩ ngatho ũtoguo arĩkia gũtarĩria nĩ matwĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩrĩmunge kũrĩa makĩria ma bamĩrĩ ta 5-6 ũguo ikoretwo nyũmba cia imomokete kumana na mũiyũro wa mbura ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Amwe maratarĩria magatwĩra atĩ mbura ĩno ĩkoretwo ĩkiura ũndũ ũrĩa ĩthũkĩtie mĩtũrĩre yao, na nĩtũkorwo tũkĩnyitanĩra nao makorwo magĩtũtarĩria matwĩre mĩtũrĩre yao ĩcenjetie na njĩra ĩrĩkũ, rĩngĩ ũrĩa maraikaraga hau kabere na ũrĩa maũndũ marĩ haha thaa ici. Twanjĩrĩrie marĩtwa no twĩre kuma mbura ĩno yaura nĩ tũrona nyũmba cianyu nĩ igwĩte, gwathire atĩa? Niĩ marĩtwa makwa nĩ Susan Wambura, na kuma mbura ĩno yaura ithuĩ tũtirĩ tuona thayũ kana ona ũhurũko, tondũ yaurire mũthenya wa mbere, mũthenya wa kerĩ gũkũ kwambire gũkĩgwa nyũmba 2 na nĩcio citũ. Nĩ tũcemanĩtie na moritũ mingĩ mũno, tondũ nĩ twakerethete mbembe na mboco ona mũcere, koguo nyũmba rĩrĩa ciagũire indo icio ciothe cikire igĩikarĩrwo nĩ maĩ igĩtuĩka cia gũthũka ciothe, na ngakorwo ndĩna thĩna mũno tondũ rĩu ciatwarwo na ku mũgũnda kũrĩa gwatigarĩte iria twatwarĩte mũgũnda, nacio ciothe ciokire igĩkuo nĩ tĩri, mbura ĩkiura rĩngĩ tũkĩbanda rĩngĩ na cigĩũka igĩkorogerwo ciothe nĩ tĩri. Kumagia na bau nĩ tuonete thĩna mũnene mũno, nĩ ũndũ ona tuna ciana cukuru, ona korwo cukuru no ĩbingũrwo ta ũmũthĩ, ciana citũ itingĩbota gũthoma rĩngĩ tondũ itirĩ na ũikaro, itirĩ na gĩa kũrĩa, na nĩ twetereire o ũteithio ũrĩkũ, na gũkinyĩria rĩu gũtĩ ũndũ ithuĩ tũrĩ tũrona na tũtirĩ na ũboti tondũ ti rita rĩa mbere kana rĩa kerĩ. Reke tũnyitanĩre na ũngĩ atũtarĩrie mũtũrĩre waku ũkoretwo ũcenjetie atĩa na gwaku gwathire atĩa mũciĩ? Kwa marĩtwa njĩtagwo Ruth Njeri. Reke njuge mbura ĩno nĩ ĩkoretwo nĩ ibinda rĩritũ, tondũ gwakwa kwagũire mũthenya wa Kathatũ na mbere kũrĩingĩraga maĩ, no nyũmba ĩrĩa yagũire nĩ ya mwanake wakwa, na reke njuge ona no mũnyaka tondũ niumire muoyo na ngera Ngai nĩ wega. Rĩu nyũmba yake nĩ yagũire na rĩu nĩ acokire gwitũ nyũmba ona akorwo tikuo ina mĩaramano. Rĩu indo ciake ciothe nĩ ciathirire na maĩ acio maingĩrĩte thĩinĩ wa nyũmba yakwa nĩ mathũkangirie indo na kĩrĩa ndarĩ nakĩo thĩinĩ wa nyũmba, na rĩu ithuĩ tũraboya ũteithio andũ ma wendi mwega matũrore na ritho rĩa tha. Wamarĩtwa njĩtagwo Martha Wambui wa Gacimu, niĩ ndĩ nĩimba wa andũ aya magwĩrĩirwo nĩ nyũmba, na ona maĩ mokagĩra mwena gwakwa nĩ ũndũ gwakwa nĩ barĩ igũrũ, rĩu mokagĩra ũguo magoka komora gũkũ. Mĩtũrĩre nĩ cenjetie tondũ andũ a nginya gĩa kũrĩa matirĩ, nginya ona ibarũ icio rĩu itironeka nĩ ũndũ gũgũkĩthio kũna kũrĩa rĩu kũngĩrutĩrwo wĩra nĩkuo kũu gũthũkanie. Rĩu irio ciao nĩ ciathũkirio nĩ maĩ, rĩu nĩ gũka kũboya toro, rĩu makoma rũcinĩ mokĩra rĩu magacaria bandũ mangĩkĩona kĩndũ gĩa kũrĩa, rĩu thirikari menye ũrĩa gũtũteithia. Nyũmba ĩno ũngĩrorera mwĩroreri wakwa nĩ ũkuona atĩ nĩma nĩ ĩgwĩte, na ta ũrĩa tũrarĩtie na county commissioner akoretwo agĩtwĩra atĩ aikari a kaunti ya Kĩrĩnyaga matithiĩte kambĩ-inĩ, no nĩ marakorwo makĩnyitwo ũgeni nĩ aratao, marakorwo makĩnyitwo ũgeni nĩ andũ a nyũmba ciao, no marauga atĩ mĩtũrĩre yao nĩ ĩthiĩte na mbere na kũritũha, na makauga atĩ mĩtũrĩre yao nĩ ĩcenjetie na njĩra nene mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrĩmunge ngĩcokia mwaro mwena wa studio, njĩtagwo Boni wa Thuku.